Thirikari ino itikire kwa ikinya ria na ihenya yoye makinya ma gutigirira gikomba ni kuoneka kihonia gia gikomba tutikura gucoka hau ringi na mathina ma mwaki. Namba 2 itigirire ati andu acio matinda tunywo mugunda wao na thirikari itwire kinagananga niki kiuragio gikomba ni taito ya mugunda ikoragwo na thina kana ni andu mendaga kuhurwo biashara aria mahuria biashara mendaga kuingatwo nigetha hihi matigagikie kura ciao Nairobi kana tumanine kiuchumi na horo cio ni utumite tugie na uritu muno na tatongoria Nairobi tukogea no ni bara tutegutigithia tondu tutingitikira kuona andu itu makihukio ki biashara na tukuria thirikari ihingie macio tuoria tondu thirikari niyo nyene bururi uyu na ni agire gukorwo tukiona ikinyitirira andu tari ihinda tariri na tutiri turona makiaria no kwirithia marethia maithori ma crocodile na turamera matutigithie tondu gutigikaga maundu ma mathaa 12 matekumenya kiria kiraria kingi.